Nĩ mũcemanio wa oro mwaka wa Urithi Premier Sacco uria uraharĩrĩrio mwena wa Thika kuria arũgamĩrĩri ayo marakinyanĩria mendekithia ma amemba ma gũcenjia rĩtwa rĩa Urithi Premier Sacco na rĩu ĩrĩtagwo Premier Sacco itanya inene rĩrĩ kũmahotithia gutungatira amemba na njira ĩrĩa yagiriire thutha wayo gũkorwo ĩgĩtherema wega kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku. Mũikarĩri gĩtĩ wa Sacco ĩno Pius Thuku augĩte ũgarũrũku ũyũ nĩ kumiteithiriria harĩ kuongerera namba nene ya amemba ayo ũndũ ũmwe na gwĩkĩrĩra ũtonga wayo na macũngĩrĩrio gũkorwo arĩ kĩguni kũrĩ muingi. Na Sacco kawaida wĩra wayo nĩ wa marũni nĩ ngombo na kũigithia, matirĩ na ũhoro wa mĩgũnda na manyũmba. Koguo nĩgetha tũhote gũthutũkania hau na tũteithie amemba aitũ gũthutũkania hau, nĩ tũraugire no twende kũhũthia rĩtwa rĩu ona kũhũthia maũndũ mangĩ ta vision na mission itũ nĩ irarĩ nene mũno. Rĩu nĩ tũracinyihanyihirie nĩgetha gakorwo nĩ commission mũndũ akũhota nginya kũririkana ĩrauga atĩa. Harĩ mogarũrũku maya aruti wĩra ayo nĩ mekũheo mathomo makĩria o ũndũ ũmwe na ũthundũri wa motungata mega kũrĩ amemba ayo. Ihinda-inĩ rĩu Sacco ĩno nĩ ĩcenjetie kambuni ĩrĩa ĩmekagĩra mathabu thutha wa kambuni ĩrĩa marahũthagĩra hau kabere kũmatiganĩria kumana na itũmi itiganĩte. No na kũrĩ ũguo ũgarũrũku ũyũ gũkorwo ũgĩkwo kahora kahora tondũ kũrĩ na mawatho marabatara gũcenjio. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya waki wa manyumba ya Urithi Samuel Maina nĩ augĩte kambuni ĩno nĩ ĩhandĩte o wega na gũtirĩ na wagagu o wothe, akiuga gũtirĩ ũndũ ũkũmagirĩrĩria gũkinyanĩria kioneki ya gwakĩra amemba o ũndũ ũmwe na Kenya manyumba. Kĩrĩa auditor ũrĩa ũkũtũrũgamĩrĩra mwaka ũyũ tũrĩ tondu nĩ tũrarĩ na thĩna na auditor ũrĩa ũrarĩ ho. Auditor ũcio nĩ okire na akĩanjĩrĩria mathabu na nginya akĩrĩkia mathabu ma mbere na agĩtũtũmĩra nĩgetha tũmarore tũmahĩtũkie, angĩkorwo nĩ mega tũmacaine na angĩkorwo mena kasoro tũkiuge. Maina nĩ ũrĩtie amemba manyite mbaru harĩ gũkinyanĩria kioneki gĩkĩ. Nĩ ndeithĩtie although nĩ gũkoretwo na up and down, no ti ta ici ingĩ ũrĩa Sacco ingĩ wiguaga cina maũndũ manene. Nĩ Sacco njega, nĩ Sacco ina mũtaratara o dividend maigana ma kũheana, wathiĩ kũu wenda kaũndũ nĩ marathiĩ magakũhingĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ njĩtagwo Waithaka Kinyua.